Ndurumo-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Kaihũngũ nĩho ciana ici iragũire ira hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thinacara ithiĩte gwĩthambĩra hamwe na ciana ingĩ 6. Igeria rĩa gwethana na mĩĩrĩ ya ciana ici hwaĩ wa ira rĩtinagĩa na umithio, mũingĩ ũkĩrokera mĩhang'o ĩno kũrĩa marutire mĩĩrĩ ĩno maĩ-inĩ rũcinĩ. Niĩ ndĩrenda kuga nĩ ta mũtino tondũ gũtirĩ kwahana ũguo. In fact ona ciana ciaikaraga harĩa igũrũ wa ndurumo ikanyũrũrũka ikagwa harĩa thĩ. Ciana ici cia tũirĩtu irarĩ arutwo a kĩrathi gĩa 8 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũrai, na kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩcio iratongoragia igeranio-inĩ. Mbica yake rarĩ agatuĩka ndagĩtarĩ mũico wa kũrĩkia gĩthomo gĩake. Dorcas Munyiva ararĩ nake aroka position 3, arekwo mũirĩtu mwega. Mararĩ andũ disciplines, nĩtũrendete mũno. Ũguo ta thukuru twĩna igũtha inene mũno. Kũringana na maabithaa a gĩthomo Kĩharũ, ciĩko cia arutwo kũgwa njũĩ-inĩ nĩciongererekete na njĩra nene. Tũgerie kũmenyerera ciana na gũciarĩria na tũtigacikũme nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tondũ nĩ mũtino, na mũtino ũrĩ gũkĩhanĩka nĩ wega gwĩtĩkĩra. Rĩu mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrenda ndia ĩno ĩhingũrĩrwo kana ĩthikathikwo nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ta ũyũ. Mũngĩona handũ haratubĩrwo nĩ ciana, mũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũhote kũgitĩra mĩoro itũ. Tondũ ũngĩrora kĩrĩa twate, mũraigua kamwe karetagwo ndagĩtarĩ karĩ standard 8. Koguo nĩ twatwarĩrwo nĩ andũ a bata. Mũthĩ wa ira mũrutwo wa form 2 secondary ya Kĩmathi itũũra rĩa Kĩgetũ-inĩ o gũkũ Kĩharũ nĩ ũrarutirwo rũĩ-inĩ rwa Thagana. Nĩ kĩeha kĩnene thutha wa mĩoyo ya ciana ici igĩrĩ gũthirĩra ndurumo-inĩ ĩno ya rũĩ rũrũ rwa Kaihũngũ. Ihoya inene rĩa mũingĩ gũkũ arĩ ĩthikwo nĩguo mũtino ta ũyũ ndũkanoneke rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Kaihũngũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.